Mukiriega andu a Gikuyu na no turathi na mbere na kwaraniria na kuheana kirira. Riu umuthi ndirenda twarie uhoro wa Mîena na Mîena tondu ni njiguite andu makihingicania Mîena muno. Riu githungu tugaga ni kuri north na ni kuri south, ni kuri east na ni kuri west. Riu o uguo ri nakio Gikuyu north ni ruguru, south ni itherero, east ni irathiro na west ni ithwiro. Na Mîena iyo nikuo maritwa mamwe ma andu maumire. Mundu wa north agetwo wa ruguru. Ugikaigua mundu uretwo wa ruguru ucio aretanio na north. Kwi ungi witagwo wa itherero. Wa itherero nake aretanio na south. Kuu ni ku itherero. Na ni gukiri ona wa karatha kana murathi. Riu wahota kuigua ritwa mundu uretwo murathi kana wa karatha. Riu no akorwo aretwo kuringana na kuria rirathagira. Na kurathari ona riua rikiratha ni kuria ricomokaga uguo rikaratha. Koguo aretwo wa karatha tondu ni murathi onake. Riu ri nakuo ithwiro ni kuri andu mena maritwa macio. Kuri mundu wetagwo muthui. Muthui no akorwo ni mundu wa kuria riua rithuagira. Muthui no akorwo ni uria uthiaga mwatu-ini wa njuki agathuya uki ni muthui. Na no gukorwo muthui uria uguthuaga na haha ng'ong'o haria utarekinyira. Koguo riu kuri andu metanitio na Mîena na Mîena na ni tuguthii na mbere na kwaraniria. Thengiu muno na Ngai amurathime.